Ungikaigua yakaya menya nĩ nũme. Makaya ma Aikari ya itũra rĩa Juakali mwena wa Marurui kaunti-inĩ ya Nairobi nĩmo matugucĩrĩirie thutha wa nyamũ ya githaka ĩrĩa marecirĩria nĩ ngarĩ ihanĩte ta nyongi ĩrĩa yongaga karumo kĩa nyondo kuona nĩ marĩrĩire ngũrwe itanyihĩire 10. Nĩtũgũkua twakua nĩguo megũka kuoya maiti tutwaragwo tũgĩkuĩte ta ithuĩ akũrũ rĩu rĩka tũtegũthira tondũ rĩu agũtengeria ndwĩhota gwĩka atĩa ndwĩhota gũtengera. Ndathiĩ mũgũnda ngĩcoka ndaigua kurukuru niĩ no ndengerire na ndatengera ndiratengera ngĩgũaga. Rĩu ciana citũ itirathiĩ cukuru, mwana ũyũ wakwa ndarathiĩ cukuru. Ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩgagaia Aikari mwena ũyũ makiuga ngarĩ ĩno nĩ ũgwati kuona yaya kũmahithũkĩra wona yarĩkia kũnũha ngũrwe ici no kĩeha nĩ atĩ ĩronũha na ĩkoraga ngũrwe iria irateithagia ene no rĩu no hathara maratara. Ũngĩtara ngũrwe icio ciothe 10,000 ngũrwe ĩmwe ũngĩtara ngũrwe icio ciothe cirĩtwo hakuhĩ 100,000 okorwo ngũrwe 10 nĩ ciakua. Ngũrwe ici nĩcio tũrarorete na ciana citũ gũthomithia na gwĩteithia. Kũringana na Aikari aya maugĩte atĩ hena mũrĩithia wa mahiũ ũrĩa ũhandĩte thara ũrĩa ũrirũkĩte na ũgakũra makĩria na rĩu mareciria gĩkĩ nĩkĩo kĩmamo kĩa nyamũ ĩno. No mwena-inĩ wake mwene thara ũyũ we ndarĩ na ũru na mũndũ kuona onake nĩamakĩtio nĩ hathara ĩrĩa andũ aya matũngĩtio. Thara ũyũ ũrerĩkana rĩngĩ na rĩngĩ bata gũkĩhitha ngarĩ tondũ wa gwĩtumana na niĩ ndirĩ na ũru na gũtemwo kwa guo ona hanini tondũ Ngai nĩ kuria rũririe mbura yake njega mũno mwaka ũyũ na ũria mbura yake thara ũragĩthiĩ ũkĩrĩhĩte ti kwenda gwakona ũrĩa agwo rĩngĩ wĩ mũnini ng'ombe. Mũikarĩri gĩtĩ wa nyumba 10 mwena ũyũ wa Juakali augĩte nĩ maranĩirie na rũhonge rwa KWS arĩa maugĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria makĩria. Nimekula nguruwe ngapi? Nguruwe 11, 12 hapo. Naliua ilipatikana usiku, ilipatikana juzi ikaua 7, jana imeua kama 3-4. Na kuo mwena wa Methi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa makaya no ta maya kũrĩa Aikari a mwena ũyũ manyamarĩtio nĩ nguũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrimũtha mĩgũnda-inĩ yao ta ng'ombe. Yakora nduthi yakwa ĩna mũtũngi ũyũ ya gũtha nduthi naguo mũtũngi watũrĩki irima na mũngĩrora wega no muone irima rĩrĩ ũrĩ naguo. Ene mĩgũnda ĩno matũngĩtio hathara ĩtangĩtarĩka amu nguũ ĩno ĩthũkangĩtie irio irĩ mĩgũnda-inĩ yao na njĩra nene. Na oho nĩ ĩtũmĩte mathomo matharare thukuru-inĩ amu ĩhĩtũkagĩra hakuhĩ na thukuru. Rĩu ihoya rĩao nĩ rĩmwe maiguĩrwo tha kuona marĩ ũgwati-inĩ mũnene wa gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ ici cia gĩthaka. Gĩkĩ nĩkĩo kĩrarĩ kiugũ kĩa ngũrwe itanyihĩire 10 no nĩ cirarĩkirie kũrĩo ciothe nĩ nyamũ ĩrerĩkana ĩrarĩ ngarĩ. Rĩu ene o hamwe na Aikari matigĩtwo ona kĩeha gĩtheri makĩũria kana hihi nĩ mekuona mũndũ wa kũmahe gũtũ. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ mwena wa Marurui kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Njeri wa Wambui.